Gwetagwo nonsense ni gakuria ruda ni mwihoko wa Kiambu thengio muno wakiria riu retwa kenyitanira na nigetha tukorwo tugitirithania thiini wa ikereka riri ria KAYU KA RURIRI guku ni thiini wa tabarira yari kiratha na tuguthie na mbere ka tukorwo tukiaraniria meri matatu hena ndeto nguigwa tariu kure Bomas ndaigwa ni kwagia nake na ngucanio kidogo by partisan cirathie na mbere na ru ninge wathika kiririo gukaigwa ninge neguo Kirima ri kuri ona nyungu atianga kingipingi atianga cha kuri amwe maretu angaki maundu macio mothe ni tukumamurika ni tondu tukiri na andu a Kirima twina Justina wa mai otoguo mwere wa ng'ethe kumenyithia na tuli na mheshimiwa Jiji Kagombe kuma kuria Gatundu ya muhuro atirere maundu maikarite atia no mbere nene cia brine hia muriga Asana. Gunagereria mwaro uyu Justina. Yes. Getho kigeithie mwiroreri gitumenyithie ukoretwo ikarire atia. Hindi na urumaina na no ega ndona mheshimiwa haha. Ona kwaja ndake na tondu Sunday he handu athiete wetagwo Kathiani. Na agitumwa na ndumiriri kuri DP. Na nie ngayukia ndumiriri oyo njega tondu jugaga nie ni mheshimiwa tumanire ndumiriri. Mheshimiwa ni atumirwo akiri hau andu-ini ni igwire. Ni atumirwo. Ni igwire tondu ni gwake mwende muambie akiri andu-ini. Na nie jugaga nie dikere part of Mount Kenya, the 10 counties. Kuria Mount Kenya andu makorwo mena majority. Ni ngora mwena wa Ikamba-ini na njiraga Mugikuyu mumenye no makatumenye guikarania na andu. Tondu 37 counties Agikuyu aingi twi minority. Koguo mungigwa kabira iria ingi ta Ikamba rigituma andu ta Jiji mere DP a respect Kalonzo. Hena challenge ni tukwenda kumenya guikarania na andu maina. And that is why demo kenu muno mheshimiwa haha. Ni tugutindika dereti na ningina na mheshimiwa tutike teanite miaka muno. Koguo future and interest area jugaga haha irugamiriro. Thank you. Aleke agituka na kinyire ndomiri. Mheshimiwa karibu sana. Asante sana. Ni gatho muno. Mena ni undu wa wikurora ni guku studio muthenya umuthi kuria Gatundu wi thayu. Ni turaina challenges tunini kidogo twa ugitiri. No ni turatigirira maundu maracoka wega no Gatundu ndi guku kigweta kaundu njuge thina uria natugie muno kuria Gatundu na ni muwi tuteithia na kwanirira ni kanyamu keho getagwo Kanyonde. Nyamu tuho turari ho ni macaina twa wikia bia tugiete anake muno. Kamari kana. Kamari keho wega ka macini karaikio mbeca uguo. No tukihuranite gweci ru ukinyiria hwa ndanyitete kindu 85 turari tuingi we na ukire na andu anake angi meho ndaiguira tha muno me haria ruini makuaga mathambagia ngari hau ndamenya ni maranyamario ni andu ni anake mokite kuguo marauga ni environment na maundu ma muthemba ucio other than that generally gwi thayu no tumaundu tutu ni twithi tukikirora uguo na ngigithie muthikiriria wa Kameme TV rucini rwa umuthi nimurehere rumiriri njega ndimwire tukona direct njega ndeigua Justina naguo ya kidogo na ndui utuika mundu anarumwo ni nyoka jiro ona nyongo ake thithimuku ndeigua Justina ekerio muno ni ndumiriri ya mundu witwo Kalonzo na no njega nituthikiriria no umenye siasa ni horo wa githuri kiuga kila mwamba ngoma huvuta kwake na nyumba itire managira na Joana na muthece na ndikaga atia ndio agirere ngi koguo ndigwiciria he ruriri rwakioera ruria rungi na ndigwiciria he mundu ina mikenya iri ya kwera uri aya thank you no just like otire mukenya kanyere ngi no tingire thiini wa maundu maria makiri Kirima tondu oiga nyumba na nyumba itire managira na ugo ni ta kuga riu ri twina nyumba itu ta nyumba ya Mubi na kwina nyumba iri ingi ta ya Ikamba-ini na koguo ni twambe turore nyumba ya Mubi tutana kinya kurora nyumba iri ingi haya riu kwa nyumba ya Mubi ri mheshimiwa nakuo ri Justina ri kwina kinyuriru ni tondu taru ngithie thiini wa gatheti ya thike ya The Standard ni urona gatheti The Standard ri irauga ni horo wigie DP ni aheo gitio dikiwe ka na haha tukuga atia tondu wathikara thikana bai athatu hatuka kwina nginya mucemanio cemanitio na ni kuri na atongoria magikorio magicemania kuria mwena wa Kereni muthenya uria wa gukiriria atongoria wa UDA na thutha ucio kwi mucemanio ungi wakorirwo ukigia kuria Thika town tondu kuma 48 legislatures makorirwo magicemania no ni kuri aria matakionekire makinyitanira micemanio-ini iyo na kuratuika ni maroneka ta matarati ya deputy president
omwana mubunge wa kuria gwakwa ni okire budget-ini gwetwo Ndindinyo ucio ungi ni majority leader Kimani wa Icung'wa kuratuika atiriri conspicuously they juri dakiruta bego mutheri kunyota tawo ati ni makorirwo me missing thiini wa micemanio yothe mbere nene mheshimiwa ni abia confirm kana kwari na mucemanio ndio mawata kuga ni propaganda cia ngai tareke njuge atiriri Maina wa mbere andũ acio othe maragwetwo hau nĩ andũ agima makinyĩtie mĩaka 18 na kwambata na kwarĩ mũthenya wa Friday we ndigĩkũria kũrĩa warĩ mũthenya wa Friday we ndigĩkũria kũrĩa warĩ mũthenya wa Friday na gũtirĩ thĩna ona thaa ici toma nĩ ngũthiĩ kũnyua breakfast na atongoria angĩ a Kiambu na gũtirĩ handũ twĩna mũkana wa gũcemania koguo nyambe ũtikuoneka tarĩ ndeto cia kuongithio ithuĩ tũcemanagia na tũcemanagia kaingĩ na tarĩu ithuĩ tũrĩ ajumbe a Kiambu ni every 2 weeks nitunyua cai twe hamwe ithuothe tukaikara thĩ tukanyua cai tukorania kuhana atia ukinyitie ndeto ikinyite ha and there is nothing wrong gutiri mahitio na mamwe atongoria guikara thĩ magacamania na ndũngĩtũnda ũkĩũria andũ agima mena nderu kũrĩa mauma na atumia atikane macamanirie kama matinacamania that is neither here nor there ona andũ arĩa matuthurĩte ona gatundu kwĩna andũ mauma mũcemanio wa kĩama na gĩtatĩ na matirorio kũrĩa megũcemanĩtie koguo rĩu ũcio nĩ mũceneneko ũhoro wa kũrĩa andũ marĩ Friday marĩ kĩrĩ andũ agima no morie kũrĩa mauma na tũtiathire NDC na tũgĩkĩra TV-inĩ na mũkĩona kũrĩa tuma thutha ũcio kũrĩa twacokire tũgĩthiĩ ndũngĩũria andũ kũrĩa mathire kwĩra arĩa manyua kahũa tani ta kadiranyua kwĩra arĩa manyua maĩ kwĩra arĩa mendete gũthiĩ ndaci koguo ndũngĩtindwo ũkĩũria andũ kũrĩa marĩ that's it however no nyende kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa kabirĩrĩ igi ciacemania na andũ akuongithia ndeto ici nĩ andũ a mohoro rĩrĩa kabirĩrĩ igi ciacemania mathi maikara thĩ gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro ũcio rĩrĩa ũraigua Justin akiuga twarĩ kũrĩa rĩ ndathire ndakora Kalonzo Wavinya Ndeti mũndũ ũgwĩtwo Robert Mbui mũndũ ũgwĩtwo Kavindu mũndũ ũgwĩtwo Joyce Kameme othe mekathiani na nginya MC waku icio rĩtu irarega kwandĩkwo TV magathĩti-inĩ nĩkĩ atĩ acio nĩ macemania acio ti andũ a Wiper acio nĩ andũ a Wiper macemanĩtie 16 account ya Machakos ithuĩ tũngĩcemania tũrĩ andũ account ya Kiambu tũrĩkanĩte tũgũcemania Keren ũmũthĩ rĩ katũgũkĩhirwo kũ na no nyende kuga atĩrĩrĩ tũmenyerete atĩ mũthenya wathiĩ kũgĩa kaũndũ gaka kana kangĩ gwatuĩka rĩu ĩhĩ nĩũtigai gũcemania no ũhoro wa itarĩ ndundu gũthagwo na njũgũ memu na no nginya rĩrĩa twathiĩ mũndũ gwĩtwo Maina twathiĩ handũ twacemania twathiĩ handũ tuona he kaũndũ gatarathiĩ wega tũgaikara thĩ tũgeka atĩa na tuona kaũndũ kega karathiĩ na mbere tũgaikara thĩ tũgakenanĩra tũkerana uguo ũreka nĩ wega koguo rĩ there is absolutely nothing wrong na mũcemanio ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ kwĩna andũ matarĩ mũcemanio by the way ũcio no mũceneneko ũngĩ wa magathĩti tondũ andũ amwe ndaigua gweta hau niĩ nĩ njũĩ kũrĩa marĩ na marĩ mĩcemanio ĩmwe ĩyo koguo hau hena hatirĩ na ũma tondũ gwĩtuĩka atĩ kwĩ andũ macemanĩtie kũndũ akaunti ya Kiambu kana andũ angĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroria atĩ nũ nao warĩ kuo hatirĩ roll call yetagwo no andũ maikarĩte thĩ magacemania makaria ndeto cia bũrũri aya Justina woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ riboti ĩno woni wakwa nĩ atĩ this is the second time acio erĩ maratanjwo matithiaga mĩcemanio na ithuĩ twĩ public gũkũ nja ordinary Kenyan nĩ tũrakĩrwo atĩ tũrũgame ta rũrĩrĩ tũkorwo twĩ hamwe tũgakĩrigwo ta ordinary Kenyan aya maraga gũkorwo marĩ na arĩa angĩ nĩkĩ is it because loyalty yao ndikĩrĩ kwa deputy president kana ĩkwa president ngamaririkania nginya tongoria nginya Gigi ũyũ wĩ haha onakorwo no kana o agũsukumire harĩ ori loyalty ya mbere yagĩkorwo ĩ rũrĩrĩ maybe discussion ici ciarĩ about interest ya rũrĩrĩ so mũndũ kũmiss out andũ nĩ mararigwo nĩ kũmena andũ kana nĩ kwĩigania you know koguo for us as a ordinary Kenyan the second time gũtanjwo tũgakorwo twĩ curious tũkarigwo ona mũkiuga tũthiĩ thabarĩ ĩmwe rĩ karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere ũguo noguo woni wakwa Maina ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Justin haha agĩtũthomithia ũhoro ũrĩa andũ magĩrĩirwo kũnyitanĩra mĩcemanio ndetanĩte mũcemanio tũkarega gũka mũcemanio ũcio warĩthio tuwe wetanĩte mwĩtani wa mũcemanio ndarauga atĩ gũtiũkirwo araruta kũ ũhoro ũcio nĩ maya macemanĩtie mheshimiwa nĩ maya macemanĩtie kũ
iku tondu kuratu kwina mu nafatana musamanio kwari na Karen na kwari na Thika wabere nyabe njugi atiri mundu uria ugiko etanete musamanio kana kaheana mburi kana kaheana cai kana kaheana kiria kingiri ndiraigua mundu nagenete kuga ati ni etire mutongoria ng'ania kana mutongoria ng'ania kiaguka wenyu uri uraigua he mundu uraigua kigendetire he mundu urauga ndetanire musamanio ngitang'ania na ngitang'ania akiraga guka he mundu urauga atiriri riu ni kumetana maritwa riu I want to say this Deputy President ndera kuga atiriri tathikiriria ngwire mundu gutu kiumo maina no nginya tutige gutuikaga thu cia ruriri tugituaga ng'ondu no twihiti tutige gukorwo twi ng'ondu ciekirite tutige gukorwo twihiti ciekirite ng'ondu cia rua tugitua ni guthoreka turathoreka maundu na ni guthukia tureka atia musenene kocio raigua riu ugitwarwo guku ugu ati he Kirima ni giatukanu kurathie riu ucio ni uhoro wa nicio ni ndeto cia kuongithio ndera gukorwo gutwarwo riri muthenya uria kuri gwatuika ni gwita wambereri niguo gwatuika kwa na mucemanio wa Karen kwa na mucemanio wa Thika na mucemanio ya kundu tofauti ni amacemanagia itondu mucemanio ko na agenda ogutena mucemanio basically kirugo ni kiri murugiro etiguo tuo tuikaga na koguo ndenda kwamba kumenya atiri tutanaorania no wagirwo guthiire ni kana na wapi umenya andu aria eri muragweta ri those people ni andu mena wigiriki muingi muno thirikari-ini mundu ta majority leader na ria turathi mucemanio wa Kiambu angia guka ni tumu excuseaga to ni uramenya mundu ucio no uria wabici ikare ona mbunge ni wona aturathia up and down koguo ucio ni mundu wa mbere ungi excuse wabici ya budget na tondu acio ni andu aria thiini wa wabici thiini wa mbunge mena wabici iria nene muno mundu gwitwo Ndindi Nyoro na mundu gwitwo Kibano Icung'wa na koguo ni kwi micemanio mingi mo tuthia matari kuo but they are represented you know na kuria kuratuika ati ni mundu ni Rigathi utaraheo gitio ri Rigathi atakiri kuruku kwarira mucemanio ucio atagitanite mucemanio uria Rigathi atanite wale wa andu a Kiambu na no aiguire akiuga Meru na arauga ni he mucemanio tanite na tu twabangite mucemanio ucio tukoretwo tukibanga kahinda karaihu na tirita ria mbere gucemania nake tirita ria mbere gucemania na president ni president riari na Ikuru ni etete atongoria a Murang'a atongoria Meru atongoria county by county it is not unusual andu a county imwe kuga ntwathie gwika ona andu agithini umerega kumuona State House na Ikuru hindigi koguo it is not unusual andu a county guthi gwika atia koguo ndenda kwamba kumenya atiriri uhoro uyu rero wa ati andu matatambura mataro ya mundu gwitwo Rigiji eta munene wa Kiamari Rigiji ndari mucemanio etanite Thika Deputy President ari gwake Karen na muthenya ucio etete atongoria Kiambu na atongoria othe a Kiambu ari etete ni mari kuo mathire Karen okay atire Justina tuliro hau na muhocio wa muheshimiwa ni urona Mount Kenya ta enyitanite ugo muheshimiwa roiga ni jaragia thutha wa Deputy President ni jaragia ta ordinary Kenyan na nyabe njuge akora mucemanio wari secret tutingira umenya ngathiti ni nema koguo wenyewe aria mari kuori tutioi ni ari kuri no acio no marutire ndeto Mount Kenya ni nyitanite hapana ndenyitanite ni turorage una uria ordinary Kenya na rauga besides atongoria no mende kuga hetwe hamwe no kono na mundu akikwa gucangirwo na Facebook andu maroria ni wa shareholder kana ni wa Azimio that is number 1 indicator you know turoraga uria ordinary mareciria number 2 kwena kiugo giukite ithu enye turamenya kurumana kagegeri ni we know ria turarumana no igakoro collateral damage aria ngiru marori ndoreri iria ingi igaturuma koguo collateral damage ni atiri ithu othe gikuyuri ni turono ni aria angi twitugege koguo ngarora ni tunyitanite ordinary Kenya na tutinyitanite tondu karora atiriri andu maruga haya ni turakirwo maguta finance bill niyo yokire atongoria itu tutiamonire for the longest time ni makigeria gutwira he taxes ke ni guteithia no aya ordinary Kenyan kana ordinary mundu arurerere arauga nieri animal feed ni habete koguo na biashara ya iria ri ndirahotana nayo tondu wa cost of production koguo tukarigwa atiriri ma issues maria mugaga ati thirikari ino ni guka ku remedy no ririkane ya paintirwo ta dynasty niyo yarehete mathina na makaiganikie ka Biblia chini after 1 year
mundu uyu wa igikieka chini Biblia no na hau niho horo wari uyu ordinary Kenya na gakiuga atiriri nie ndirona maundu mau na niho magayukanite ona andu ingi nake ituga social media no ihanaga feedback ona andu magiuga ati matihuragira kura hau social media hena andu marege haria tukinyite ona turaona andu a Kenya kwanza makiaria tukaremo kumathikiriria tondu ona maratura tutafanya tutatenga so in short ordinary Mugikuyu they are not together oria akeria atongoria maida kuga twi hamwe Mheshimiwa na head deputy president tarari mwena wa kurio thaya ni akorirwo akionanita kwari na gathina kidogo na akauga kwina mo maretwo ni mathomete muno kuria maretwo ni makuhiririe munene muno kuria mo maretwa mena indo muno nayo ni ta education ya kuga tutire turathie bathi imwe na hihi kuma na haria wikarite ri ni rona tarigi G ari araigwe kata kingpin wa Kirima horo wa kingpin kana horo wa kuiguo kwina mutongoria ti horo wa kuiguo na ti horo wa kuimagine ni horo wa kumenya Mount Kenya yekirie kura ile ferimwe yothe na mundu uria wari na gitikiria kinene the hindio ya kura ni mundu gutwo Rigathi wa Gachagua no horo cio ndiro acenjio no muthe ndwiru ndigitwo ati riu ni ndi kingpin wa Mount Kenya athuritwo haha Gatundu ni andu a Gatundu marika na he mundu athurirwo ni andu a Mount Kenya mariothe na agithurwo ni andu a bururi wothe marika riu ri ucio ungi wothe ungigwa mundu akiuga ati ni kingpin ha no kingpin hale ucio ni muceneneko tondu wakiuga I mean wakiuga we wagithurirwo ni kito takio ni ritwa ria kuire faini etiguo number 1 number 2 koro he mundu ari na ruriri uga ati ruriri thutha wake ukira Rigathi wa Gachagua ni agethire ambiririe murengo wake na uge niguo weka atia niwe wa kirehe ruriri kana akirutwara handu hana kana arutwara handu hau hangi no niguo ndakwira Justin atiriri no wega tukahota ku different issues kugayukania maundu na ndaigua gweta kaundu taruhe kaundu agweta ka uhoro wa irio cia ng'ombe na irio cia nguku na irio cia mahiu maitu na ni wega kumenyaga no kina kaundu ta gitiro ri kamenyaga haria turi no uria tureka tondu ndungina gitiro kia irio cina goro ukimenya ati no thirikari iri rokireheria VAT irio-ini cia ng'ombe na irio cia mifugo na maundu maria mothe ndungihota uhoro wa finance act no coke gwete uhoro wa irio cia ng'ombe you decide kana ukugweta finance act na magoti maria mangi ma maguta na ki no ndungihota indo icio ciari hamwe you choose which side you want to be on nigetha wiko wina msimamo uria winaguo ucio ni undu wa mbere undu wa keri ena kihoto kuga irio cia nguku na cia ng'ombe ciena goro gukira uria ukoretwo ari kamenyera hau ndangikoro na kihoto gya kugo tondu thirikari he maundu maria ngihota gwika na he maundu maria tangihota gwika thirikari undu uria ngihota gwika uhoro wigi bei ya indo ta irio ri no kweheria magoti nigetha inyihie na itikirie importation hihi kuru kuria gutarahota gukuria ni hota gu promote ukuria input cia irio ta indo ta sunflower na indo cia muthemba ucio including kuheana rutha rwa ku import indo ta yellow maize iria thirikari ino ikite atia heanite na ni oiguire andu nao no makendeta gwithukia maundu no ni oiguire tukiuga horo wa yellow maize ti cia guka kurio ni andu ni yellow maize cia guka kurio ni ng'ombe na indo iria na mahiu maitu now togo ne gwenda tuge atirire maina wa kihumu bururi uyu ona tungiambata Kirima iguru na tuwe coro na tuhuhe bururi uyu ugathondekwo ni ithui aikari aguo na bururi uyu ugathondekwo ni ithui tutekunegena tondu ruriri rwatongoria ruria rukite kana ruciaro ruria rwatongoria twina ruo ni ruciaro rwa kunegena wathikiriria Justin ni mundu urarugama giti gia vice kia munini wa kia deputy president na tuikara thi tukirana thinjo iria tukwiruta nigetha tuthondeke ruriri ukona oya kara kwika atia kurora andu aria tungiciria uhoro wa bururi uyu mahinda makoretwo ho uthikiririe andu matamenya andu makararanagia na thirikari no othe he undu mako maiguithanitie wathikiriria tutatomboya wathikiriria AJM Kariuki wathikiriria Jiji Kariuki na andu aria othe mari utongoria-ini ihinda ri horithi yangu ona uria wanegenaga ona Jaramogi Oginga Odinga riria guoka maundu ma bururi
na nikio wona nginya mundu gwitwo Jaramogi akirwo oe giti akauga not yet tutikwamba kuoya Uhuru tutai toro yake mundu gwitwo Kenyatta tari aralekererio ni tondu ni moka maundu maria maburi makauga haho na gotu na maundu ngurani maya ni maundu mara affect Wanjiku nitucokanirire twambe twariririe maundu make siasa iria twina cio ri ni siasa cia andu kwiyahira nda ciao na mundu gutuika niwe waraugire na mundu gutuika niwe munene haha na niwe munene hare niwe rucini tucokete gukorwo twina ruriri ruragukora ugitonyerera mai-ini ndururumo-ini handu mundu aguteithia gwikiria mukanda akoya video recordage selfie nigetha onanie nigetha tuike niwe wa mbere kuga ni aronirio ni andu mareka gatia koguo ni andu aria marakosoa ruriri ni wega na kuga gutire na unit na othos ni no nyende kumenya atiriri what are they doing about it itondu mundu wothe ukoretwo gwita mutumia uyu haha ri ni tondu ni mutongoria wa bururi na uikaine na wina wigiririku wa gutongoria koguo gutire mundu in his own ways ko torari horo wa unity ya ruriri gutire mundu waragia ruthiomi ritu utari na wigiririki wa gukorwo we mwene ena part ya guthoreka ruriri tondu wa mbere kiuria kana Kirima ni kiatukanu ri uroria Kirima ni giatukanu kana uroria UDA ni giatukanu Kirima-ini tondu no ni mundu wa Kirima na kwina bara kana gutari bara ni mwatukanu tondu tu mundu witu na ni waigua uri aragia maundu ma kuorota mari ingi maigana ona koguo ni uhoro wa jatukanu no nginya urie nginya aya meta wa Justina atiriri inyuiri muri Kirima kana inyu muri aku tondu ria mwathi kwendia bangiri mwina na kuguo ri ni muri ciri uhoro anake Kirima ndire mwario ri turathi kwaria uhoro wa njohi ri na inyu mugoka mukoyaga kero mugatwira uria turi nyua bangiri ndi muraria uhoro wa Kirima kana Kirima muratorania itondu gwatorania Kirima to kuga ati ni kiama kia UDA riria gitari hamwe kana ni gutuika ati kwina andu mari kare na aria mari thika muthenya ucio kana umuthi ndiake meka turendo nginya tugithorekerwo ndomu tugikomage ndomu nigetha gwatuika nitukire hamwe itondu wakinuka kwi mukaguo kwi mundu aguria riu we nayo kinukire na guku yo ginuka na guku no nginya tutige maundu mau turikanie atiriri andu othe maugi atiriri what is your role we Kirima-ini ndikana anyita maina tondu ndera kumenya atiri uyu Justina we eri horo ucio rari horo wa jatukano cia Kirima weku we no wa Kirima kana we no ikamba itondu ikono ikamba ri tumwethere TV ya ikamba-ini ya kariria ndo ikamba amodi ariga tuthia ri Justina na yena twira ni kukumeragia bangi jena tuke nigetha ucoke ugikuga bugu wetu kucokagiria ya okira na ndenda kuba gukomenyithia horo igi Fisco Africa aya mena broti handu hakulita muno makiria ni kundu kwega guthaka kwina miti na kururu wega na riera ni riega muno makiria broti cie thiine wa project yetu Thika Grove Chania na cie ndagika igiri tu kuma haria Bropos Hotel na ni farfraini ya Gatanga Road na cie thiine wa Modern Gated Community guku ni kundu kwega muno gwa gwaka muci wa guikara na kwina teri omutune red soil na thogora ni mufacirire either vaneka ni 2.95m na quarter vaneka ni 5.8m arandia na Fisco Africa umuthi na nigetha makwira makiria cigie broti no kana broti ciao gwitukira 0711 082 307 0711 082 307 kana makore haria Fish Plaza ground floor akungethanira na Spamol Thika Road aya ni Fisco Africa magikumenyithia uhoro wigie project menayo mugunda muthaka muno makiria wi haria Gatanga Road tugicokereria thiine wa miario ituru cine rwa umothe Justina ndrenda tuingire riu uhoro wigie no nikukunengereria wambe ugitucokeria uhoro wigie fagi na nigetha thutha ucio tukorwo tukiingira uhoro wigie miario mweshimiwa aria iguru rigie hindi iria kwagi ugwati ati tucokanagira rumwe ni agweta akina Jaramogi ni agweta JM atomboya na dikio kana ni ho tukinyite na bipartisan na tuthiete ku no mbere nene muracienderia ku ure nyabe jugeterere one mheshimiwa haha no menya ni wa UDA mheshimiwa no mwaka ari according to marking scheme yake no ni Yeremia man independent thinker gutire mundu goka kunjuria kuko juria ati ni ndiramwelewa no mheshimiwa ni amenya atiriri ni arekirete kireba na mundu aruta acokia hena ni mathina no mamukore atia finance act kuga ati they have to take a stand they get a stand to duriri gatheti yo muthe turero haha atiriri ati public service marauga ni maratwara less home less than 1/3 of their salary courtesy of the finance bill ocio ni horo ama na niere twego ko ordinary Kenya no awora irio ginya cia nguku ni uraremwo waura cia ng'ombe ni uraremwo kogo mheshimiwa ri totiraiga ati kuhura in fact nyu muraheteria thirikari na mugathe na ona deputy tondu mutiramwira uria ground irauga you know kumahenia ground hi sawa oro akire wakuga ati kana
ni ndirakenega na ndiraruta solution ni ndingiruta solution ndikere shareholder na ngwiraga wathie maundu nginya ma UDA no uvunjo mugango ukiingato tondu ni twaremirwo ati after election kunyitanira ta ruriri na ninge ne makwina thina ri andu ni moka makanyitanira ona mheshimiwa ni akiuga ati njuge kana ndi wa Ikamba kana ndi wa mwena wa Gikuyu of course ndi mugikuyu na twetekere ati in the 37 counties iria mugikuyu atari na majority andu aingi ni minority ndonire nginya Trans Nzoia Bomas magioka kwiyaririria Gikuyu giaku kwa motige to first dige to coke the 10 counties ithu ni tweherire kwina maundu maria marehire wagi wa migunda na kiria uhororia wiho uria turauga ithuĩ tu diaspora without the 10 counties menyai uria tukuhota guikarania na nduriri icingi he hindi gokai ona ithu tukona ithu minority generally tukakorwo tugikara na andu atia na ithu tukona rivoti mukero ni andu atiriri mundu wanyu ko is not ati undu muru rekei tukaremedi gutigatikate kwa mwaria gukiura kwa mukiri kurire tene ohoro afaki ni nyambe njuge ona aremi a macani matura makinjuria atiriri kanyamo ko watwiraga ri anga niko tukuhanda niki director cia KTD na director mheshimiwa aiga ni director na ndaigwire ati ni ahe farmers yake 2 billion dikiore bako kikairwe but acio maruga macani maya matiratuteithia kogona kanyamo kau gakinyete ku gemera industrial hemp kana katani tondu ni ndaroraga horo wa industries ici uratikate CS meeting yarathi kuhingura ma processing zones processing zones agikorwo mothe gutire na waruri ire korwo ikirete ati gutire undu tureka to legalize industrial hemp kana decriminalizing industrial hemp ati tugathondeka mitumba itu ndiraugire haha 2021 andu ametumba ma importire mutumba worth 24 billion na thirikari igethondeka 15 billion in terms of income tax koguo handu mbeca icio tuthie kugura mitumba na tutiwore brand Kenya na industrial hemp no ethondeke nguo tissue mothe maina ena goro tissue mehathi hakuhi ciringi 30 na tene twaura nginya ciringi 18 mo worio nike tissue hambite tukerwa atiriri pulp paper yumaga njari nigete goro of course they do a fluctuations then our vororio ni ate we are a net importer country koguo ni utire fangi tugaga gucio na situation na rireta illegal no iragucio ona no turaigwa ate andu maranywa njohi tukanite na fangi na malight naki ona mheshimiwa ni makwenda ba control light erero so in short ni ri de mugikuyu karinga kabisa but the thing is adu UDA na Kenya Kwanza marenda kwa assume ko hakame hiaragi ati ni kwega ti kwega the fact remains moyo ko ni arahinyiririka na twari yari turero ni ithu turahura ruriri koguo ni ndiendagia fangi na njuge ni ndire mo Ikamba no undu ria wiho tutikanja kutinda tukihurira thirikari ruri ni ndire wa UDA ucio ni wira wa Kagombe gutetera thirikari ni ni kuga uria ordinary Kenyans maroga ni ahinyiririka Mheshimiwa hindi kwaria horo wigie hindi kwaria no gwati andu ni macokanirire tuna meri irathi na mbere kuria Bomas of Kenya na irehete hamwe miena yothe ya kiuteti na nyitite miothe makerwo tuthi hale nigetha tunegerane mawoni ndetona sofa ithiite atia na ni urona tuthiite wega hena mwihoko itanaba guka hauri ambe njire mwiroreri wa TV na ya Kameme atiriri wabere maheni maria makoretwo makihenanio ni andu aria marenda guteruriri ta Justina na mundu uria marugamite nake emu areta hemp kiugo kiu mahuthagira hemp ti kiugo unusual na hemp to nginye kurio na fangi in fact the most available form ya hemp ni bamboo hemp na uhoro wa guthondeka textile kana nyamu iria twitaga guori kana ngorari bamboo na niwe murangi uria witagwo giant bamboo ungioike muhande murangi no hande fangiri niki kigikuhe ngora nyingi iyo no gigicirio gute witiro wika mathafu maingi koguo korwo ni uhoro wa industrialization mararia ri twina cotton ginneries cira revival ni thirikari ino twina cotton seed turaheana kuria kukuragio cotton nigetha tuhote kuoya ngora ici tondu twina thina umwe ntukona agreement na bururi wa America ati tumarutagire nguo guku tukamenderia cigathondekerwo guku tigathi kwendio America na ni maratuhete mukana magatwira cotton kana material ya turahuthira nyingi turakorwo tu imported kuma China na Russia na kuria kungi mahuga twanjire guthondeka ngora itu nigetha tuhote kumenderia ki itondu riu corona ni atari o labor turamenderia tondu tutira mutaratara ucio wale wa guteithia Kenyans nigetha mekurie na makauga riu ngora cia mabũrũri ungi na guku China na kuria kungi tugoka twathondekera guku tukamenderia koguo marangora indo cia China makiuga ni Kenya mareka atia marateithia cio ni mutaratara mwega na tuguicenjia now
Ohoro wa Miario ri ni wa mbere nyambe njuge Miario ni no igitukinyitio handu tondu ungiririkana mieri na etatu iriga guthira ihenya rira twiriga gukorwo tugitengera guku Nairobi aiko Miario ni yaugire andu babe mahora na rakwirire ni munyonyi mwega kamukara getagwo pacifier tombe twikare ugu tuhorerete kidogo tugicirege uria guguthi but I said aiko munyonyi ucio ni ukuhota utuhe thayo ri ukomie mwana na kuhorera na twikare twi thayo kwina uhoro mwega ihinda-ini riu ri it is very ni do very welcome tondu ithuĩ kĩrĩa twarĩ na bata nakĩo rĩ ithuĩ gũtirĩ handũ twabangĩte ũhoro wa mĩario tondũ mũndũ ũrĩa wathiĩte gũikia kura athiĩte agaikia kura na agatua atĩ bũrũri ume hau wĩke atĩa gũthiĩ na mbere. But I want to say this, ũguo ndakorwo ndauga atĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki wa gwaka bũrũri ũyũ witũ na gũtirĩ hĩndĩ bũrũri wakagwo andũ magĩthekaga na makiugaga nĩ kwega na atĩ gũikarĩte rĩu nĩ kwega mũno. Hapana, onawe rĩrĩa wĩna kaũndũ ka bata ũreka, onawe rĩrĩa wĩna ka project ũrenda gwĩka, rĩrĩa wĩna kamwaka ũrenda gwaka, rĩrĩa wĩna thukuru ciana ũrenda gũthomithia, rĩrĩa ciana ciaku ciĩ thukuru, gũtirĩ hĩndĩ ũkoragwo atĩ gwĩgũtheke mũno. Nĩ hinya mũno maũndũ marĩa mũndũ wothe etiagĩra mũtũrĩre-inĩ wake ekĩte warora ũguo thutha, ti maũndũ wĩkaga rĩrĩa wĩ gĩkeno, nĩ maũndũ mekagwo rĩrĩa mũndũ anyitĩtie mũthiori. Na mũcio ti maũndũ tũrarĩrĩria tata arĩ ũhoro mwerũ, we nĩ ũĩ aciari aku magĩgũthomithia, nĩ ũĩ maũndũ marĩa mageragĩra, onawe wĩna twana ũrathomithia, ndũrĩ hĩndĩ ũthomithagia ciana ũkĩnyua mũcuba ũrĩa mũnene mũno kũrĩa irabu iria cikoragwo na gũkũ nyonaga andũ magĩthiĩ makĩinaga ndaci kũu. Hapana, hĩndĩ ĩrĩa wĩna ka project gaku ũreka na hĩndĩ ĩrĩa wĩna kaũndũ serious ũrenda gwĩka nĩ ũkorwo ũnyitĩtie mũthiori no weka maũndũ me serious. Na tũtige gũtua atĩ bũrũri ũyũ ti witũ na ithuĩ tũtirĩ na wĩigĩrĩrĩki, atĩ ithuĩ nĩ kũhetũkĩra tũrahetũkĩra na ithuĩ kĩrĩa tũreka no gũthũkia. Na nĩkĩo ũrona ngĩaria Justina, and I'm telling them the truth. Ask not what your country can do for you, but what you can do for your country. Utanamba kuga tureka kurekwo bururi ureka thirikari ireka we mwene ri weri thirikari nene uri bururi-ini uyu uri itura-ini riaku ri ni itimirire kuwaete no kure ndumore gicure tondu riri mbere ya tuthiite githurano-ini ri hari cera iria thirikari yokire nacio ikiambe kiuga atiriri wekire ndirenda unjikire ni uhe kura yaku na Mwanjiko niekire uguo uria angikira bururi ni ambire agika na kura. Then na nikio ena kihoto gya kuria atiriri mwecimu wa Kagombe ni atia mwikite na kurere ndamuhe takegurie ekekurio ndumwe gutiri undu utari due process na no akumenya ati thirikari ikohana njogu igikegarura aiko tuguthiite njira ino na ni wenda gucoka njira ino ingi ni horo tikara ihinda iraihu muno. Take nyambe nguhe muhano tiga andu no maiko me impatient na ndungimoria na ndungĩakwa no nginya umenye no ona taru riria mundu gwitwo Kibaki na nitumuinaga muno riria okire kuma 2002 kaundu riria twanjirie kuigua effect ya utongoria wake na maundu marekite ni torete mwaka wa 2007 ungiririkana mwaka wa 2005 riria twari campaign ya Irigo ndari ha University ya Nairobi na tugithi gwika campaign ya Irigo iria yari ya Irigo na icungwa ungiririkana ni urika mutumia uretagwo mama chungwa wa mwana ule gokite kirite makuma muthembo ungiririkana uria maica makwa mahana hindi iyo maica mari maritu muno despite the fact that Kibaki wete thirikari mwaka wa 2002 mwaka wa 2003 2004 2005 kiambiri gutiri undu wa economy toiguite feeling ya maundu maria mekitete kindu kiria kirokiririe moyo kuyu piu thirikari-ini iyo kwaja moyo kuyu wa area no itu ni bara ino ya Thika Road no umenya bara ya Thika Road yarikire mwaka uriku yarikire term yake ya president mundu witwo Kibaki amehigurie mwaka wa 2007 turete riu kuigira the second term tondu gutiri undu wa economy wikagwo na muthenya umwe no wika atia no karika na undu uria no nginya twire andu horo wama ni ati ona mwana aciarwo ni aheagwo kahinda korwo thoguo aguciarire na kenda ucoke hau umurehere ume na bara ukena na mutu wa cukari no nginya ambe ikare aguthomithie agutware hau hangi akuhe kahinda ga gweterera wone wira uthi na mbere na njira muthembo. So I want to say
ndena kuga atiriri ni ni njui gutiri mundu utari bururi gutiri mundu utaramenya ati nima kwina muritu mareme ku ma ki finance na maundu mo na nima ni kuritu no nigetha rucio rwitu rugakorwo rwega na nigetha tutige gwikara bururi ndungikaraga undu uria twika from hand to mouth ati ugathukuma umuthi ukaria ciothe aca bururi no nginya ukorwo na stability yeho economy nigetha tuhote gwika maundu maria mothe turabata gwika na gutagikira andu aria me bururi uyu na ciana citu ri bururi uyu no nginya ukinya handu twambe tuhe base na maundu mo matikikaga overnight koguo ri ni undu ringika ni kumenya undu uria wina bata muno ni kumenya ati atongoria ni maramenya ti kwega na ni marona uria tugeka rucio na makoro tuya on the right direction. Tikio Mheshimiwa Justina ati ni andu ni meteterere ihenya inene atiri unaga gekwa ihatha naguo niguo Mheshimiwa Ruiga ni maramenya ti kwega no ni maigite mitaratara ya gutigirira ati Wanjiku ni agakorwo ringi agiteithika matuko ma thutha-ini ati no tene muno nyambe njuge quickly bambu ya kugaga iteka 3 years to grow na ithe twega industrial hemp kana njuge hedio doga industrial hemp ndio it takes 4 months to grow and environmentally friendly needless to say yoko huteti horo wa Bomas of Kenya Miario ino na nigoga darora gona is a good step uraira kwina ndometago Gema Watho Association on Friday mathire gutwara dereti ya one man one vote one ni kare ka mwene ni kamwene gwishia ndio sure but they came off very independent na discussion ya one man one vote one shilling na nigeira kurare na senators aria maragithia go present dironire eno kwambua akiuga mwingi eheyo ikoro county kuma Kitui na akiojambo arathi araririria ndeto cio ria senators makwenda funding no nie dinona mundu wa Mount Kenya no mothe kuratwika 27 MPs ni maguthii kuruta maoni mao ndikwihoka mheshimiwa haha onake agithia rute mugambo one man from where from the region he said marenda kuhe MPs muthenya umwe riu tutinamenya ni ariko so I'm hoping he's part of the caucus aria maragithie makiongerere hinya one man one vote one shilling tondu he ndi arakiaragia ndeto yo muno dio ni batoni iri kwira hihinyirwo arakira tuge uhoro wa Mheshimiwa Naroga ni tuohe muthiori na hatikiri thina kabisa ona mucieri riria gutari na mbeca we do that no njori atiriri turaka 10 belt atia na thirikari ino ikombete 1.5 trillion na mwaka umwe riria Uhuru akombete 6.7 trillion nona na tutira eterera Mheshimiwa Nyokojo diramu intara maina tarora tondu diramu intara no wega riri maina no wega nigetha tuhuthanirie mathari ni wega mundu akona wigiririki na twari uhoro wa ma tondu ndeto icio riu Justin aja kwari uhoro wa 1.5 trillion no mugurukia ngiuka aheo kakero ari undu na kwage mundu akurunga ndeto icio heana no guko kwimahitia muno tondu ni ugwira andu metikie uguo na nyende kwamba kwira Justina uria thirikari irutaga wira no uria gukombagwo mbeca na njire muthikiririe mbeca itikombagwo ati tole igioka gwaku ngura tanengera ngiri kana niga ucokiria uragana figa on figa ndera kwamba kumwira process ya gukomba mbeca uri komba ugia dispute figa nigetha athikiririe ngwire tifiga ndikomba ku dispute kwamba kwerethera muthikiririe nigetha nyite nigetha hindi gira kana henyu ni mundu toyu oke ha hena ni mbeca itikombagwo ati thirikari ukahurira mundu thimu tanengera njikiria na M-Pesa ciringi ngiri 5 mbeca ikombagwo ati cia bururi mwathondeka budget muko gatothokera budget ya trillion 3 no to go finance budget you no ngirika muthenya budget uka muthenya mwaku ga maundu maria turenda gwikata bururi turenda gwaka farahana turenda gwaka thibitari hana indo icio ciothe cioka trillion 3 haria mugakururira uria ithaburia kaga mugakururira maita meru kwa icio mbeca iria tureka atia mugoka muthenya uyu ungi minister goka kauga mbeca iria turaugite ici turaugite tukuhuthira ri tuguciono tugucirizo kauga tukwea igoti ria trillion 2 ici gitukombe ici gitwikiona no anyita kudera kwamba kugati akiuga ni tukombete ka thirikari no ni kombete amenye kinya finance act irio igotini kuo finance act yo ndingihota gukomba ko mutikombete kuo ona koro thirikari na intention ya gukomba ndingikomba tondu finance act iki igotini kuo atige kuhenania number 2 tugiuka thirikari project enyamu ya budget yo igiri yani na 1.1 trillion shell cia gukombo no ko icio nicio mbeca iria ari horo wacio iria twathire tugiuka twikire measures na no ririkana tukiuga ni twa president akiuga ni twatinia ciringi billion 500
kuma kwĩ that 1.1 trillion ciagĩrwo kombo Okay. nigetha finance act yegi ikombe ciringi milioni magana maigana magana matandatu no neyo yakomba riu ino ri ona korwo ni kurakomba gwori it has not happened and it is not going to happen tondu menye finance bill no die na deficit finance act no die na deficit ya ukombo so therefore na riu ri you see no mundu agioka haha uge riu kiuri ta kiuri no nginya ukarugamia tondu wa riri tutingimenyera ati hingo ciothe tutugurage tutengeranagie maheni tugetikiririe mundu akahenania ati nigetha uge ni uguka weka atia kurunga aya Justina tugicokereria no hena mwaka uria onoko muga ndwari wanyu hena mwaka uria mwarikia wa thirikari na finance act iria ithiete guthetio thiine wa igoti ni no ya riu mwaka uyu turi thiine wa thirikari koguo tukimirikiriria muko mukinina miaka iri ya thirikari koguo Justina ndenda kunegereria mundu getha urike point na nigetha tuke hau no muhe mukana ndakahena okay turoka hena no nginya tu differentiate horo ye finance act area ge no ndakahena no inyumura ni wa thirikari okay kundu guku tuka kuheana horo no ko mutino munene muno maina no ko mutino munene muno ugitikiriria na ndenda andere point no nginya athikiriria ngetha ucoke hau no nginya withikiriria atiriri he undu mwagirwo ukorwo haha wiguithanirio ati ni muyuka haho no kiuga maundu maria mothe ukugari ndungiuka oheo platform mwene ya kuhenania urenda kwa Justina ndena facts cio ndaragwa agikiherania ati thirikari ko asa udore we hore udore we hore dana dispute figure ageria gutonia uri thirikari ikombaga ungirora nginya Facebook oro riu ya central bank eterera pana mwicigo neno wanyitire andu a Kenya kwanza ni riri menda go play victim mentality na ni mahotire eterera tu yatiriri ona central bank ni reiga kwina treasury bills and treasury bonds hianito that is part of public lending government kogo mheshimiwa tio kidogo tira maundu mothe Kenya no ingekoro issue ni 1.5 tukiuga tiri control of budget tarogire juzi 3 billion irahuthirwo na domestic travel ningi tugathi tukuga tiri 2.8 billion coordination of state house function also ni control of budget tinie tukuga tiriri ni mwakiuga ate tuhinyitie muthiuri no uria thirikari irahuthira mbeca ri is not commensurate to ria mara expect mwananchi ikare kwenda mwananchi ona utararirio so in short agikoro issue arega ati oka gutubundithia uria thirikari ikombaga ri ni twakiigwa but the fact remains that dire yo wa 1.5 ni uthiete iguru ni undu wa thirikari eno koguo ithe tukugatiriri from my ordinary Kenyan perspective na twiha gwaka thirikari na bururi tondu ona ithuere ni tuciarite na ciana citu iguku turenda thirikari igetura twenyitie muthiuri ona ma trips mo marathie ona maguta mo maheago nginya mileage na kinaki ni magerio no makenyite tutirega makihurike no ni menyitie uria marenda mukenyeke atia aikaya aya nyitiriro rogo ni tugucokereria riu bitora point wege itwambe twikiria hanini thini wa studio tuna Justina Wamae na Mheshimiwa Jiji Kagombe tugithii na mbere na gucira ciĩgiĩ bururi na ciĩgiĩ rũrĩrĩ ndũgatũbũrane. Urerorera Kameme TV. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union.
nyitanagira nanie DJ Karizi nanie wagare wa macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thainya kinya thaa thita ire mokenu itia waku turuthie ire mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ ire musemanio na ndĩra kinya tene ire musemanio na aya thengi mũno makĩria nĩ twagĩcokereria na tũrathira mbere na gũkĩaranĩria thĩinĩ wa studio na tũracira ciĩgiĩ bũrũri na ciĩgiĩ rũrĩrĩ na hatarĩ gũte mahinda ngorwo ngĩcokereria na Jacinda nĩwe he point ũkũrĩkagia nĩgetha nengererie mheshimiwa akorwo amerike point nĩgetha rũgĩthiro kĩhete mũno kahinda kanene ndĩroga atĩrĩrĩ he ũndũ ugire atĩ what can you do for your country ũhoro ũcio warĩtio nĩ Jeff Kennedy mĩaka ĩyo oro rĩu mayuthi a bũrũri ũmeragwo atĩrĩrĩ be creative jitume eka atĩa na economy ĩno ya Kenya kwanza ya kiosk mentality na mbeca cia hustler fund gũtirĩ ũndũ mũyuthi angĩsukuma ahote gũkorwo creative ngauga atĩrĩrĩ onao nĩ ma create conducive environment na ningĩ angĩkorwo biacara nĩyo ĩratigia rĩ mheshimiwa Kagombe nĩ akiume siasa areke mũyuthi ũrĩa ũrenda kũingĩra tondũ na mũyuthi nĩenda kwandĩkwo finally maraugire atĩrĩrĩ maheo time Ole Sepit araria arauga atĩrĩrĩ ground ĩrauga atĩrĩrĩ okorwo nĩ mũremetwo twĩrei kwĩna priorities nĩ tũgũthikĩrĩria Ole Sepit araingĩrĩrwo mũno nĩ andũ ya Kenya kwanza na ndaririkana rĩrĩa twarĩ Bomas Ole Sepit omire na president elect hakuhĩ ahoro nĩ Ole Kina na Kachori koguo ngauga atĩrĩrĩ kĩ andũ aya matarĩ na mũndũ wao mwega mũndũ uga ũndũ arero nĩ wazimio in short can you come to ground to do the ground mwehere ku utopia ya muri muthikererie ordinary Kenya ona andu akanitha ne maroga ne kuritohire tafadhali batirathikiriria matirenda o marenda gukora ati niyo moe na ngoria hakiri icio ciakiraga Uhuru wa Kenya tari murevi na mundu afagire kai ciagithire ku tukerwo nikieka Biblia chini ni makire na plan iyo mukenya rauga atiri turakimuhe time na ninyo moigire muteka Biblia chini so in short okay ground mwire oria Ole Sepit araugire na ni mundu wa kanitha oko ni mware mutwire priorities nĩ tũkũmũthikĩria no tigai gũtũ force ati tu support apana na mũndũ athi against akeroni wa Azimio rĩu rĩ magũgĩteithĩka ati kai kũrĩtũhire mheshimiwa kai priorities cia cenje ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũtũ Maina economy ya bũrũri-inĩ wa mbere all the time kwĩ maũndũ makoragwo me global 2007 twarĩ na kĩndũ gĩtagwo economic crunch ya-affectire bũrũri ya-affectire thĩ yothe including America na bũrũri nĩ ũkoragwo na cycles na thĩ nĩ ĩkoragwo na cycles moritũ mangĩ marĩa tarĩu tũragerera rĩ thaa ici rĩ nĩ maumĩrĩra ma COVID we nĩ ũĩ tarĩu hĩndĩ ya COVID American government na nĩ ũronire Congress makĩarĩria ũhoro ũcio makĩaria ũhoro wa inflation rate ĩrĩa ĩna dollar nĩ ũndũ wa mbeca iria cia printirwo nĩ the American Reserve Bank mwaka wa 2020 mathĩna marĩa rĩu maumĩrĩra ma maũndũ mau rĩ mathumbũrĩte nginya economies nene ta Russia igathumbũra kũndũ bũrũri ta China the first time in about 40 years ndĩrĩ igua China ikinegena ũhoro wa dollar no rĩu nĩona makinegena ũhoro wayo but now we want to say mathĩna maũndũ maiganu what is the solution solution nĩ atĩrĩrĩ wa mbere no nginya bũrũri twambe tũtige gũkũ reke ngwĩre gũke ona gũke ũkana ũ oke we thirikari na tũtuĩke o ũguo Justin auga haha atĩ ithuĩ twĩ net importers gũtirĩ tũreka can you imagine macani na nĩmo number 2 greatest exchange foreign exchange earner tũraendetie kĩndũ I think 135 billion Kenya shillings mwaka ũcio wothe ũrahĩtũkire na by the way ngwĩre kana gwĩ siasa kana gũtirĩ siasa kana nĩ kuoyagwo igoti kana gũtioyagwo igoti kana gwĩ thirikari kana gũtirĩ thirikari ndĩona andũ acio marĩ no maikaraga ona gũtarĩ thirikari ũhoro wa mbeca iria ciraanwo rĩ
kana gwi thayo kana gutiri thayo ri ona riria ona cumari umuthi ri uhoro wa mbeca nduri hindi ungiheo mbia utarutite ki wira. And as a country that is what happens. Cumari mathia makendia makaro kaigwa makara mao mena mbeca mageka maundu maria mangi mekaga bagako kwira mbeca cirathi bururi uriku. It is like that. Now bururi wa Kenya ri tute ona tugiciria mundu mothe kira gigatuteithia ni kuhakikisha ati as a country, as a unit ni turendi indo nyingi na nja gukira uria turagura kuma na nja. Waigua haha Justin agitwira mbeca uhoro wa nguo cia mutumba iria twagurite na kuma na nja cia billion 25, which is not even true. Todo the financial year shirali 39 billion turarete billion 40. Apparel jeru tathutio wikirite twagurite cia billion 90. Koguo ni it tells you first of all matonyo me maika twagurite billion irorete igana na 39 iria turahuthirite na icio ti mbeca thirikari yahuthirite icio ni mundu kiumbe mamwanyu hari ari akawoya mbeca agathia akagura mwinenyo mwinani icio akanengera mundu ucio wandu ucio agatwara kundu kuria kungi mitoka metha ikombe karamu thimu thaa icio cia moko midira juire cia gwikira, you know all those things, toothpick kibiriti njohi cia kunyuira nyo gucia micuba iria nduru na maundu ma muthemba ucio ciothe na riu na aria marakeria horo wa bangi tondu guku gutiko kira na makiriria na kema kinywe bangi onio no mara import na ndiciragia tari mundu wa sponsor nigetha atuthukiria na kiti nigetha mone thoko ya guthondeka bangi na no wega. But what I'm saying is na tuwega actually gutuwega ucio ni horo muru muno twagirwo uko tukidiscuss nitugwenda utwita ha muthenya mugima tuke twaririe horo wa bangi mahitia manene muno tondu maundu maria ni nyonete kule macinani na anakeitu na ni urathi ukaria nao makwira ithui tungienda gutigana uru no aremire. Anyway ndera kugatiriri gwi thirikari kana gutariri no nginya tuigwithanirie undu umwe ati bururi uyu witu kana bururi omothe ugateithio ni kuingihia indo iria turendia na nja gukira uria tureka atia turagura ucio horo athirikari kwina that conducive environment thirikari irarehe on the table ya gutigirira ati maundu macio ni mahoteka. Conducive environment ni kugatiriri nonete mundu gwitwo Moses kuria githiruka guko ekanya mucitagwo aggregation centers umuthi hwai ndari kuria ministry ya agriculture kiru kimwe kirarorete gutuhe maciaro maria maingi muno na mbeca nyingi muno cia kumana kuja ni mikorofia no kwina andu matwikite turia nime maratwara mikorofia utari mukuru ndio kana wonde video iho yarutitwo ni muiretu iho mugithi wana uko ngocie ni kuria Hague athiete duka akagura ikorofia na akauga ndio thiku ici kwina kindu gitagwo traceability ati ikorofia ni rikuonania nginya kuria riumite ri thoko ya nakuja akiona ni ikorofia ritinetio guo rina thuku thiini tondu kwina andu amwe aitu mara twaratu nginya makorofia matari meru tukatwara ki twatwara thoko ya nja ira turari mucemanio munene muno na license igirira kanjo cia exporters a makorofia turariria andu akuria KRA na andu HDA aria matwara Horticulture Development Authority nigetha marori horo wa wendia wake wenda na kuja no kinya twaje gukona wigiririki tutegutina totaru uri mikorofia iria ihanditwo guku ni andu a Kenya ri turetwo gukona mikorofia mingi gukira nginya macani maria mekuto mikorofia ni ikuraga kundu kuingaige gukira maria kuria macani makuraga kumu ni kuonania no tuko tuki export mikorofia makiria ma billion icio turauga igana ria 35 iria twina cio thaici. So those are macio ni maundu maria thirikari ireka na kuthi utagiamba kuona thaici kwamba guthondeka thoko na kuja twari horo wa aggregation center ni akuga indo iria ciothe ci migunda tucire hamwe tucike validation tukendie nja you ni thirikari igithi kuhingura horo wa Africa Continental Free Trade Area umuthi container ya gatandatu ni shipitwo out guthii bururi wa Ghana container ya gatano ni shipitwo out guthii bururi wa South Africa na mabũrũri maria mangi uguo na riu cio ni andu kiumbe maratwara kuria gwitagwo Jeremani no tuhingurite thoko ingi cia macani na cia indo iria ingi ta mikorofia kuria China turaria hingiririe mikorofia na Ministry of Agriculture already ni hotete guthii kuhingura thoko njeru kuu. So what you're saying ni atiriri inegene ritiko tuteithia na biashara no ngithikiria moyo kone wa biashara ndiendete inegene biashara nda kurutwa andu mahorerete uguo kahora gutari naki gutari inegene tondu wa mirehere inegene no kurigia njukiri bugiririo na no gukuhitana koguo ri maundu maria thirikari iraria ni guora uhoro wa taru gicenjia uhoro taru guthi guthoreka thoko ya kuruta Jeremani ri ni ureciria ni kindu guthi thoreke umuthi na rucio tuthi twendie. It doesn't happen like that.
aiko maundu maria FTA ria twahingurire mweri wa 11 Dithemba mweri wa 11 mwaka muthiru ni hindi maciara mayo maroneka uhoro wa kwendia indo iria tiumite guku bururi kiumia giki kirathirire nironire Central Bank ni turasainire mfumo wa Africa ri wa kuhuthira our own currency nigetha tutige gutrade na dollar tondu ko turatera mbeca citu ni undu wa exchange rate so we have twina maundu maingi muno tureka ma kugacirithia biacara nigetha mundu wi guku bururi ahota kiru kiria araruta kihote kuona thoko bururi ungi. Thank you. Na hau hakugura na ciringi no turiuka ni tondu wa maguta maria turaguraga na ciringi. Mheshimiwa tuinekererie Justina ndereti no ya umuthi na tukimrika uhoro wingi nginya ni ura feel ta thirikari igite conducive environment kuhotithia maundu ma turari uhoro wamo nigetha tuhe gutuika ithuĩ no kugura tuguraga ona ithuĩ andu no moe kana no tuthie tukendi. Nyambe njire mheshimiwa ati maundu mothe arauga ni mega but ni mara fail ku relate on the ground. Rĩrĩa maguta marahambire ta makando a Kirima marogire atiriri ati andu aya maraongerera maguta bei mathukirie Ruto. That goes to show that siasa iria duni no ituire Mount Kenya ati ginya electorate itu mheshimiwa na ndiwe wi hau ni aremwo ku educate andu agwitu ati maguta ari matirahambio guthukiria Ruto ritwa. Anyway, is there a conducive environment? Nyabe njuge atiri ni ugire ati mathina maya twina muri is a result of COVID. Very true, long COVID. No riri tukeyoria 3 billion in travel, 2.8 state house operation issue ciothe na ningi tukaria atiriri angikorwo kukire na mathina maya na ni clear ni elaborate mathina maya ri thirikari ni prioritize iyo ni solution number 1 prioritize mbeca ciao ona muciiri mapate na kini twamba gutigana nacio tukageria kurororia mbeca ici guthie ki kuria kwina bata. Additionally, cost of power ni tumaga andu mathame bururi because ndungikora ri ha biro nene it makes you not competitive in your production. Another thing, nitore short-term tax policy. Every year, kwene finance act, finance bill, na yokana different taxation. Kogore, onaya mebe uko biashara, matio tawe plan, kiria long term, igakoro toxic. Finally, uhoro wa kiria, juge, he odwa, ati daki huti uhoro wa kiria, wafagi. No juge, ona kiria kirete Mount Kenya fiyo, conclude. Na nikiora na gija andu marega marongerera thitima nigetha mathukirie Ruto ni kindu gitago njohi. Na nie ngaririkana thirikari Uhuru wa Kenyatta he mundu yahingeire iganda nyingi muno no thirikari yaya yoka ikimuhingurira iganda ciake magithie magikoma hoteli yake riria kwari na mucemanio wa cabinet finally makimuhe wira kwa National Investment Council gukiuga atiriri ene njohi ri ni twakimona. Era tuirekererie na muheshimiwa ndona twira Mount Kenya iha thini wa mieri ino irathie na mbere na ndona Justina kana irathie muthi gutwara memoranda ya Kirima ndurigera kwamba kugania atiriri kaundu kau Justina aragweta ka 3 billion in travel korwa gathiti umuthi na directive ira arutirwo ni thirikari ira na niwe no haha ndi ka nironia mwiroreri at the austerity directive cuts across public service including counties, parliament and judiciary. Kugure no rwimbo aragetha rwa ukina koguo thirikari ni ona no beca ni guthikite no rwimbo aragetha rwa kuina no ni twakiigua ndegitiro no gikira mwamukiri koguo ni twakiamukiria na tungenda tuikare hau ri hatiri atithi na tugikorwo twina guo no tuikare hau tuture twanjie kuina rwimbo ru tukine rwimbo no ni ndakuhe kihonia kia bururi uyu na ndakura kana ni ndegete-ini kana ni Justina kana ni muthuri uria wambu uria wendagia bangi kana ni muthuri uria ungi marata witu o uria mundu uria ungi koroho bururi utari uranyihia uguri wongerere wendia gutiro tureka na gutiri mundu ona kungiuka gutiri ndi angicenjia bururi utegwika thuguri uria yagirwo kurwe kwatia koguo that is the solution na maundu maria mothe tukwaria ona tungeria nginya rucio tutekwaria ho wa thuguri wa thi uria bururi witu gukorwo ukiongerera indo iria turatuma na nja handu ha kugira guti undu tugikorwo tukiaririria finance act itu iria tu ya mwaka uyu ya address ta maundu mau almost 30% kihonia gia bururi kwamba kunyihia indo iria tugiraga na nja na ku disincentivize andu aria magiraga indo na nja nigetha twanjiririe uhoro wa guthondekera indo bururi uyu witu koguo ri
na it will take some time. Like how long? It could even take nigetha tucoke haria twagiriro gukari na nigetha witikirie mundu policy ni yoka ya guthondeka iganda ku fix cost of power. Cost of power ri tukiaria uhoro wa cost of power na ni njaga akiaria uhoro wayo ni njaga na ona ithini tu thina ucio wikuo no ti thina wanjiririo muthi ni uhoro wa power purchasing agreement cia sainirwo cia miaka igana cia sainirwo cia mbeca cigana. That is not new in this country. In fact tukinyita haru nginya tukenda kuguithia Kenya Power twethe other power producers mali hota go distribute power kwi consumer na matari na matahohetwo ni power purchasing agreement icikuo. Kugwo ni tukilikire na nduri mariga gwatirire tuthi kwi common mwananchi mheshimiwa na ndie na ndagika no kuya ndaiga hinde mukuga hinde ndetono ikuoneka ate gutake more than a year ligi company mo ni gwa see very uncomfortable ni guthama ni gethe kuria cost of production yokorwo ithi andu mariga gwatirire thirikari itari na hinya ucio wa kuga rucio twekiona nona kana how long tondu taru egito so long thirikari kiria ikagari thirikari de participate in economic activities. Thirikari ithondekaga environment ya activities icio. Kugwo thirikari ingiheria thaici tungiuga niturenda andu moke manje kuigithia guku ri mahingure iganda ri no nyihirie igoti na wongere igoti ri andu icio guka na guku bururi. Riria wekira igoti ria kurehe guo wa batia ri ugatiri ati mundu uraina twake rigite thengire no agia guthondeka guo guku tondu ikuona thoko tondu guo cia guku kumana jani cia gia goro kuo ni ahota guthondekera guku weka ate. Kugwo thirikari no ithondekere environment iyo icoke ikare yeterere thirikari ithie iga giterenge igeterera nyonyi uke igire nigethe gucie ki igucie mukanda ndungithi uge ati riu thirikari ithie nyite nyonyi apana idathira mbere ndono mari tukosa kuthira mbere uge mere matigo nayo mutigona wega na mwarie mutigatigara make noise yes kiugo kia mwisho ni kiugo kia mwisho ni atiriri ingihoya mwiroreri wa TV ni njui ana ni njui na taru ni njui turorete ciana irorete gwika igerio na ni ngiciendera candidate o the mahinda mega na magie no hotani kigerio-ini kiao kiria kiroka kia KCPE na giki kia KCSE na kia JSS onakio na ni njui aciari nao twarikia kigerio mwaka uyu uroka ni gukorwo na ihinda ria gutwara ciana thukuru ni njui mahinda ni megukome maritaritu na ni tukugeria thaa ici turageria muno kuhakikisha ati ruo rwa muciari ni rwa huthahuthio na njira ya kumahe basari na gwetherera ati thirikari na andu aria mathi ministry ya githomo ni kuhakikisha gutiri mwalimu urongerera mbeca cia thukuru ovyo. Thank you no wega muno makiria riu hindi gitugoka ni thirio yu wa 1.5 hau ni tugatheria aya tomba tuingirie toro mahinda na nigetha noni akorwo akiwerera mwaro atutere thini wa ikere kariri ringi nona mena kure mundu gwitwo Savea Kigathi makore hostel hold okay tukerie noni we mwaro ngatho cia mwana